Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Ukienda gucanjamũra aria makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela ciitasikiza chimbi mume yaku. Andika kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andika kodi ici 6388290 Rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andika kodi ici 6388291 nĩguo kwamũkĩra ndĩmũitĩrĩrie maguta. Andika kodi ici 6388292 TV Kenya nä ndakugeithia harä a hothe å kä rä må thenya wa å må thä nä tondå Ngai nä agä kä te maå ndå mega nä tondå wa gå korwo agä tå igä te gå kå gwa Sky Cable TV Kenya na nä kä o tå gä å kire nä getha tå korwo tå kä aranä ria nawe må thenya wa å må thä na nä getha tå kå ingä rie thä inä wa kä goco nä tondå å må thä nä kuo tå koragwo na kä goco na bandi ä gå gä two Ebeneza na nä magä kinya gå kå kwa Sky Cable TV Kenya na nä magä å kä te nä getha meharä rie kå må goca Ngai nawe å ikare mä tambo-inä we nä ndä ragä kuona å ikare mä tambo-inä å coke weheherie gatä kau ndä rona å gakä rä hau garakå hä ngä ca nä getha å hote gå gä twarana na andå aya no tå tathiä te na njä ra ya kå worship ndenda twambe tå ingä re kå rä a mwena wa YouTube kou warä kia gå kinya ngwä raga kaingä na kaingä nä å subscribe ni o subscribe warikia go subscribe no ukihondoke mwana wa FB nigetha go to like ucoke uto follow ningi
no utagia andu aria ingi o uria kwahoteka umarehe gwa Sky Cable TV Kenya nigetha tuge kirima-ini nikuo gukigoca na ni njui Ngai ni agugikorwo kumwika maundu mega mahinda matari haraya ni magukorwo makimwira maritwa mao no ni twakirikiriria haria ndene tutwarwo o ndagika ciganona thiini wa njira ya kuthathaia na ni njui Ngai wa moni akumwika wega ni njitagwo Rose the Praiser na mitambo-ini. Thank you.
tũkĩgirĩkaga. Ebenezer Bad na nigetha tukigoce Ngai thiini wa ritwa ria Jesu
Mutungatĩri harĩ kaũndũ ũkũa kĩgeithia andũ na uge wĩ gũkwo nawe MC. Karibu. Niga tuingire kigoco-inĩ direct. Amen. Thank you muno mwirori wa Sky Cable TV. Nĩ tũkire nigetha twambararie Ngai na tumugoce. Njĩtagwo MC wa Magui na nĩkĩo ndĩ haha nigetha tugoce Ngai nĩ tondũ maandĩko ma Ngai maugĩte kĩgoco no irio cia Ngai. So karibu sana we mwirore witũ, Ngai akwende na akũrathime na gwĩke wega. Amen. Yes. Karibu sana. Niga tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Ngai. Yedina muraba utana liaki akele ajoe litamue enda kitu kya kigoro ikamutiga kinyako imate muraba utana liaki inakene ajoe litamue enda kitu kya kigoro ikamutiga kinyako imate kya kigoro Kionekana ile zakayo wewe meya ni kendo kiega kuri dhahabu na kuri fedha. Niguo Yesu yedere atatuire tetie njira imenyamiria njira ya kwayo Akira, Akira, Nikabukiga, Kinako imate. Inakone kene ile zakayo, Korero meya nikendokega, kuri dhahabu na kuri fedha. Inatiwikime, kila kwisiome, Korero inakia, inamunyaka. Atunigiro igari mwatuine Enakiondekera ile zakayo Korero meya nikendokera Kuri dhahabu na kuri fedha Emiagiria kuri mukinya Teswa sake Koriane yanine Koine yaku Gosaka kwa mwadhani Kure mioyo Werine ya Namaki wa igoro Nikuwerine Tondo remi wanyu Wendi moye Mera kwa ya igoro Memeike Atsoire de moira gando agai. Umetikagia, umetikagia, kaya mwingine na umetikagia, wewe moyo kiungana ile papa tukakula kwa. Wewe ndio mama kiwa igoro nikueride. Ndiye moyo mera kwa igoro nemeke. Yesu.
Now what I did, I got
Agarro,
kuri corona ona gucambia Thank you.
tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra Magana mũno ngoro ĩmwe no wega tũgĩthiĩ tũhotane ona ithuĩ tũtũra matinĩ nginya tene ĩkũrekekwo tũtekata yeananu tũtikona kũndũ tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra na guoko njikara agenawe indĩkuĩra mũtĩ wakwa kwambĩrwo njikara agenawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie ĩkũhotana Mwathani nĩnjũĩ nĩndũgatiga na ngĩkwenda kuona riri wa igũrũ ũithe ũrĩa ũita kĩnyona ũkĩona ũru na ũine gũkinya mũciĩ ũcio wĩ wa igũrũ nĩ Saitani ndacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakaendwo nĩgetha mokwo merĩ ahurũkie wendo-inĩ wake Mwathani nĩnjũĩ nĩndũgatiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe ũrĩa ũita kĩnyona ũkĩona ũru na ũine tũgathĩkanĩria tawa tumĩtwo thutha nĩ nduma nene taraciruru iana mahiga ũrĩa mũciakwa itetereire ndĩnakuoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngoro makomete ngoro-inĩ yakwa ndageio ũrinakinya kũu ndakorire aiga na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ ũcio ti wendi wakwa ũcio ti wendo ũrĩa ũriona magĩũka mega kana moru ngathitha mera ndakoria maũru turage maru kũiganĩra magĩũka mega kana moru ngathitha mera ndakoria maũru turage maru kũiganĩra na mĩrimũ itingĩhota kũhota kiona atĩa kana mwaki nĩkũhumbwo riri wake Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgathe waku mũnyotokia niĩ ndikahota kana nyote kũigua ta kĩnora hinya mũingĩ nĩ yakwa kwambĩrĩria karathimo gakinyũkia rũgendo-inĩ Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgathe waku mũnyotokia ndikahota kana nyote nĩngathĩnjĩra Jesũ Kristo nĩngatwo nĩ ũtendero kana irĩma rũgendo-inĩ Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgathe waku mũnyotokia ndikahota kana nyote tigatura baba nĩraga tondũ nĩũnjũĩ mbere ũrĩa ngũrĩ ĩndĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragara ũguo na niĩ ndũre ĩngĩcokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũre ĩcokagia ngatho ngoro ikenete gĩkĩra kĩa baba ũkĩnjuagĩra ngoro ikenete tũgĩkũra na tũkĩgimara wĩrete ũndũ ũcio
kuinuke Kuigua karumbeta ka Jesu kuinuke Nĩguo Jesu Akunyomereria njĩra ya igũrũ Ikĩrigwo nĩ kũgamĩrĩra Tondũ nĩwenduire ibaga rĩa goro Ndakaragia Thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri Thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri Nĩngena mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe Nĩngena mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe Nĩguo Jesu nĩtwagũtĩra Nĩguo Baba waku kwĩna thayũ ona wendo ena thayũ
Jesu ena wendo thakame-inĩ ya Jesu nĩngamwona eonera Mwathani na maitho ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra eonera Mwathani na maitho ndikarora rĩngĩ ndikarora eonera Mwathani na maitho nĩgakena eonera Mwathani na maitho tukarĩanĩra metha rĩmwe eonera Mwathani na maitho Ngai warĩa me muoyo Mũrungu ndũkanandiganĩrie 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 Nyamara mũthũra gũtirĩrĩria kũnyuuga Thank you. Ndiramenya nĩ rwĩmbo niĩ rũranduta na kũrĩa rũkandindĩka na gũkũ. Yes. We Emmanuel mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũrĩkĩra hinya. We Ngai makĩrani nyamũhonokia gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũrĩkĩra hinya. We Ngai nakĩo kĩara gĩaku kĩndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mũno kiria. Nakwa gũkũ gwaku kũndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mũno
gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai. Tũciakwo ikamomoka mwana kĩringo kĩringoni. Tũciakwo ikamomoka mwana kĩringo kĩringoni. Tũciakwo ikamomoka mwana kĩringo kĩringoni. Ũguo nĩguo Ngai witũ areka. Yes. Aratũmomorera mwena ũyũ ngiri 10 Yes. ona mwena ũyũ ĩmwe tondũ etagwo Ngai. Yes. Amen. We nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na ndĩrona andũ nĩ makĩingĩrĩte na njĩra njega. Yes. Ngona mũndũ ũretwo Mary Mutema arakiuga e mĩtambo-inĩ sana na ingĩkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime. Joy Watĩrĩ e mĩtambo-inĩ sana nĩ ndakuona Joy. Mũndũ ũretwo Grace Sierra Maina e mĩtambo-inĩ na ingĩkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime nĩ gũkorwo e mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Eunice nĩ ndakuona e mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Patrick Njoroge arauga kabisa. Thank you. Thank you. Arĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Jane arĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ngagĩkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Anita Favor arĩ mĩtambo-inĩ arakiuga God bless you. Damse mwarĩ wa Ndũng'ũ arauga nĩ mwakĩina wega mũno mwĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Andũ maingĩrĩte na njĩra nene. Bishop witũ arĩ mĩtambo-inĩ sana na arakiuga andũ nĩ makĩririkana mũthenya wa mweri 10 na kĩ Na kenda. arĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo harose mũthenya ũcio wa mweri 19 na bado ona ithuĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩ tũkamũstua mweri 13. Kwĩna Valentine mahali. Yes. Koguo kila mtu akuje, kila mtu na mtu wake. Yes. Kila mtu na mtu wake. Yes. Na ũrĩa ũtarĩ rĩ Nĩ gwĩbanga. nĩ makomborithagio by the way. Makomborithia. Aya. Ida makomborithia harĩa ndondora phase 1. Ona mũndũ nogetio nĩ mũtumia no ndĩracenjanĩria. Aya. Yes, andũ hau nĩ hega. Aya, koguo rĩu mũndũ ndagakiuge atĩ ndarĩ. Ũngĩgakorwo ndũrĩ mweri icio. Nĩ ũgoka na airĩtu aingĩ. Ndĩna airĩtu 600. Aya, na koguo mũndũ ũtarĩ oke. Yes. Ona yathuri. Ũyũ nĩ ndĩmũkomborithĩtie. Nĩ arĩhire. Deposit nĩ arandera kundera. Bishop Gopu ndũgũtũingata kanitha ithuĩ tũrĩa gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na andũ nĩ maingĩrĩte na njĩra nene. Damson nĩ ndakuona Jose Planist mĩtambo-inĩ sana na nĩngĩkwĩra God bless you. Michael Thuo mũtungatĩri nĩ ndakuona we mĩtambo-inĩ. Ben Lotishi Mĩtatu ũcio no wa Kenya. Ũcio nĩ Mũsudan. Ũcio nĩ mũtu Sudan arauga State House well represent State House. Hau nĩ hega. Nĩ atuone thutha wa Ate Ben Rotish State House well represented. Rĩtwa rĩu nĩ rĩhana kũu. Rĩtwa rĩu nĩ rĩhana kũu thĩinĩ kana hau nĩ akomborete area ĩyo. Sawa nĩ ndakuona mũno mũndũ ũgũgĩtwo Rotish. Powerful praise Nikodani sana mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri nĩ ndakuona Thuo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na ithuĩ tũgagĩkwĩra wow God bless you na magakiuga atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩraririkanio njuge bado mweri 13 twĩ kwa mũndũ gwĩtwo Pastor Sophie na nĩ agakorwo akĩmũtarĩria wega harĩa Umoja 3 kũu nĩkuo tũgacemania Sunday thaa 8 nĩgetha tũkorwo na kĩndũ tũgwĩta cama wa wendo na tũraiguire mũgeka practice mũrageka practice kũu nĩ inyuĩ mũgatuonereria ũrĩa gũthiaga. Koguo ũikare mĩtambo-inĩ na mũthenya ũcio ũmaki ithuĩ Valentine tũkanjia mbere. Koguo ũgoka mũthenya ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtangathĩra kũrĩa tũgagĩkorwo mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Ndĩrenda andũ aya megũkũ makorwo makĩmũgeithia o mũndũ auge rĩtwa rĩake nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Yes. Rajia nao mo keyboard list. Yes. Karibu sana. Nĩ mariganagira mũno. Mwĩroreri witũ na wewe haha ũndũ wa mbere kuga nĩ Ngai amũrathime mũno na o ta ũrĩa maandĩko maugĩte atĩ kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Reke njuge nĩ ma nĩ irio cia Ngai na nĩ ngena rĩrĩa ndĩragoca
Amaretwo njĩtagwo Kim. Ũngĩthiĩ Facebook nĩ Kim wa keyboard na nĩ nyendete Ngai mũno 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 nĩ kũhonokia. Yes, mũreri wa Sky Cable TV Kenya na nĩ njĩtagwo Philip K na ndĩ mũgoci wa Ngai kugoca. Sawa ba. Thank you. Andũ marauga we chojo. Thank you. Philip sawa. Thank you. Kugoci kũrĩ Ngai. Karibu sana. Ngai amũrathime mũno macambĩki makwa mothe. Na arĩa othe tũgocaga nao. Ngai amũrathime makĩria ndirikane Bishop nĩ andirĩire kuma ihinda nene kuma ndambia kugoca Ngai. Ngai akũrathime wĩ harĩa Dandora Terminus. Bishop Kimani nĩ twatĩka mũno. Amen. Thank you. Pat Muheshi Kisima. Kune no Kenya. Huko sio Kimau. Pat. Ona karauga nina wacheki sana MC. Yes. Wewe MC. Nĩ orero nĩ ũracekwo wega na group yaku. Wananisheki. Wanakucheki ile baya. Washawanisheki sana. Kabisa na nĩ wakĩigua nĩ agagĩũka na andũ agũkomborithia. Ndĩna hiki magana matandatũ me pending. No niĩ nĩ tũkaria. Atirĩ kwaria no ngũithĩrie mbei. Ndũngĩrengerwo athuri ndĩna magana merĩ rĩu no wage. Kũrengerwo. Koguo mũndũ areka booking mapema. Kĩigua Jackie nĩ ekĩte nawe nĩ wĩhĩke. Nĩ sawa. Tanengera ũcio maiki. Atwĩre mwathani agocwo mwĩrori wa Sky Cable TV. Marĩtwa njĩtagwo Pastor Jack. Ndungataga na kĩgongona kĩa Ebenezer Edi Holy Ministry harĩa Dandora Terminus rungu rwa Bishop David Kimani. Thengiũ mũno na Ngai wa mũrathime. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya kwa marĩtwa njĩtagwo Purity K. Ndungataga na kanitha wa Ebenezer Edi Holy Ministry rungu wa Pastor Jack na Bishop David Kimani na nĩ niĩ ndĩmũinĩire rwĩmbo rũinagwo rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ũndũ waku, rwĩmbo rũrũ ngũina niĩ ngũgoce, rwĩmbo rũrũ ngũina ngũthathaiye nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Mũrathimwo nĩ Ngai. Wow, rwĩmbo rwega mũno mũno mũno. Na tweri. Ndwario na tũtatũ. Takĩrĩ kũndũ mũko. Ũrorere tũragwĩtigĩra. Mũtiranjĩtigĩra. Na by the way ona nyambe njokie ngatho tondũ ũmũthĩ mũngĩraria na nuch. Tũngĩrĩ na nuhu matu-inĩ. Nĩguo kuga tũngĩrathaka puru matu-inĩ na. Rĩu arĩa magwĩkĩte ngero nĩ marakuona rĩu wĩ mĩtambo-inĩ rĩngĩ. Tacũthĩrĩria imuona maiko ma Ngai. Tacũthĩrĩria eroreri wone guoko kwa. Gũkũ nĩ guoko kwa Mwathani. Nĩ atharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ. Madam ĩno na Bishop nĩo mahiũkĩire makĩndengeria. Aya. Harĩa ndathire. Tondũ harĩ kaũndũ serious. Nĩ akĩrĩ kũnjũraga manjũragaga. Ndakĩiguĩte aimetĩtio muoyo waku kwa ngoma. Ndaiguĩte Wangare wa Maathai anjũria ndĩnakũ. Niĩ ngĩrega kũmwĩra harĩa ndĩ tondũ nĩ harĩa bota wanu. Ndiahiũkire kũmwĩra ndamũire ndĩ kanitha-inĩ. Ũgĩthiĩ nĩrĩo waiguire mũgambo. Ndaiguire mũgambo wa Wangare wa Maathai. Na nĩ wĩtwĩragwo waigua ndũgetĩke. Ndietĩkire ndamwĩrire. Aca twĩragwo waigua wĩtĩke. Ndamwĩrire ndĩ kanitha-inĩ. We wakirire nĩkĩ? Ndamwĩrire ndĩ kanitha-inĩ na mĩhehu. Ndũngĩaugire wanĩrĩire. Thengiũ mũno. Koguo tũtingĩrĩ nawe ũmũthĩ. Tũngĩragaya mĩgũnda kũrĩa na we Emmanuel mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Emmanuel mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. We mwĩani nyamũhonokia gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya we Ngai. Gũkorwo kĩina rwĩmbo rũu. Rĩu ona rwĩmbo rũu nĩ rũranjũkĩra mũno. Na nganyuma roho-inĩ ngĩũka naruo. Uma roho-inĩ tondũ icio irarĩ thũ. Iratindĩkwo na kĩara. Iratindĩkwo na kĩara gĩkĩ. Iragũithio na kĩara. Ndagũthaitha. Guoko naguo kũracicukuma. Ũguo. Na nĩkĩo wĩ gũkũ ũmũthĩ. Ndagũthaitha nĩkĩo nginyithĩtie magũrũ gũkũ gwa Sky Cable TV. Haya so niĩ nĩ Ngai ndĩraraha na ngera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo anginyithĩtie nginya gũkũ tondũ mandingĩrĩ horos. Na rĩu hĩndĩ ĩyo watharĩkanĩrwo rĩ ciugo ciaku cia mũico tondũ we nĩ wonaga igũrũ rĩandĩkĩtwo gũthera nĩ gatũrũme rĩ mũtumia ũngĩ atigĩire ũ? Ndaugaga ng'aragu na woi ngima. Mũtumia rĩ
mutumia Twauga ng'aragu. na ngeta Ngai Kaĩ kwarĩ thaa cigana? ndiarĩte tondũ ndarĩ fasting Saturday ĩyo imagine makĩnjũraga nyumĩte fasting andũ acio matiarĩ na itherũ na rĩu harĩa handakarire nĩ kuoya Bible makahũrithia thĩ ya Ngai. imagine kiugo kĩa Ngai Na rĩu acio matangĩgĩtũra muoyo. thaa ici tũraria nawe nĩanyite Amen. nĩanyite metha ĩno Nĩ macukumĩtwo. macukumĩtwo biũ Guoko gwaku kũndindĩkagĩra rũciakwa ikamomoka mwena ũkirino yo kirikomi. Hallelujah. Amina. Mwĩroreri wa Sky Cable TV nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga nĩ tondũ nĩ arangarũrĩire thũ ciatũmwo mwena ũyũ 10,000 mwena ũyũ iragwa 10,000 ndagũthaitha rĩu nĩ ngatho ndĩracokia na makĩria macambĩki makwa mothe arĩa marahotire gũkorwo makĩnyitĩrĩra Ngai wamwe amweke na marathime so thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera we watwĩrorera na mweri 13 ũguo Rose Praise arauga mweri 13 acio 600 ti athiru atumia mũndũ ũrenda wa gũgathiĩ nake na athuri nĩ 200 matigarĩte 8 koguo rĩu niĩ no gĩtiribũ-inĩ kĩu ndaga kwĩhĩka nĩ ngwaga kwĩhĩka na deposit nĩ mbia cigana no ũke na 3,000 tondũ ndĩrametia 10,000 nĩ wakũithĩria 4 we no ngũgũrekere 4 ndangĩgũithagũithia ciũke rehe igĩrĩ 6 ithathatũ nĩ nyingĩ brother na nĩ mũthuri wa ngũcoka we njokie ngũkũhe twĩko nĩ permanent no ngĩongerere we ona no njage gũgwĩtia tondũ harĩ ũtarĩ magego gakũne tũhũ so thank you mũno Ngai wamwe amwĩke wega tũrera andũ AMC nĩkĩo ũrandanga MC wa Magui nĩkĩo ũrandanga na ndĩ mũhonoku tungataga na kanitha wa Grace Tabernacle Dandora rungu wa mũtungatĩri wĩtagwo Mũgũro na nĩ gĩkundi gĩkĩ rĩu tũrĩ thĩinĩ wakĩo kĩa Ebenezer Band he mũtungatĩri twendete mũno itangĩriganĩrwo makũgeithia wĩtagwo mũtungatĩri Bishop David Kimani wa cama wa wendo imagine mũndũ ũraheana ũhoro wa wendo mũthenya na mwendwa arĩa oĩria na ndaretigĩra ũcio ndũramwethera wa merĩ ũrĩkũ mwendwa wake na waigua ũũ ndũkauge nĩni ũyũ no ni ngũthiĩ ngagwĩka bandi na ndingĩtĩkĩra ona nĩ ũgũkĩgũthwo no haya ũtarakenunga mũthuri we tatiga itherũ rĩu wĩna rĩ ndũranunga mũthuri so thank you mũno Ngai wamwe amwĩke wega ũmenye mĩtambo-inĩ rĩu thaa tura negotiate twinake haha Diana na Bishop no akĩroreire ũyũ ndingĩthaka nake ndĩmuonete ona kwa kĩrĩa rĩera-inĩ nĩ harĩa atararia ũcio no akemete igũrũ hangĩte so ndũkaigwe wĩna wacio Ngai wamwe amwende amũrathime na ndingĩriganwo nĩ andũ makũndũmĩte ngeithi he kamande wa gĩtheri nĩ gĩtheri arugaga gĩtheri na gĩthaburia kĩngĩruga mwana wa 7 ahĩe na nyuo thubu harĩa Dandora phase 1 kanda ĩtagwo Boni wa Mbadathi Benja wa Ngasi ũcio rĩu nĩ tũrutaga wĩra nake mũthuri mwega mũno mwĩtĩkĩre nĩ gĩtoero wĩna nginya ka DSTV mũndũ wa bata mũno so aciothe Njeri wa Uji hena kairĩtu nako kaigana maikaraga o area o ĩyo ya phase 1 no matirĩ maracemania na ekinaĩ acio maticamania na rĩu ekinaĩ makũrutĩte kwe na igũĩ mũraihu mandutĩte o thĩinĩ wa nguo tondũ matingĩakĩndutire kanitha-inĩ mandutire thĩinĩ wa nguo na agĩkĩra Ngai nĩwe gatoo makĩndigire o thĩinĩ wa nguo ũngĩhota atĩa kũhinga ũcio ũkĩogerera njĩra-inĩ cia ekinaĩ nĩ rĩrĩ nona ngoma agĩikia thari enda gũikia na andũ arĩa njamba ndakegocithagia na andũ a Ngai no nake okĩte gwakwa mũcerere ĩni rĩu kairĩtu kau getagwo Njeri wa Uji kanjĩrire kwanja we ndeka nĩ mũrathiĩ kũiganana nĩ gakuhĩ kendagia uji wa mandacũ aca ũyũ ũngĩ wa kawaida harĩa ndacũ nĩ ũracokera mũno ũyũ ũngĩ wa kawaida ũyũ ũngĩ wa kawaida mũgagatu niĩ ndĩrenda wa mandacũ he mũndũ harĩa we ũrugaga wendagĩria kamande he mũndũ ndĩrenda kũgũrĩra harĩa we ũrugaga ũcio wendagĩria kamande wa gĩtheri mũtumia wĩho mũkuhĩ mũtungu ta kamande nĩ no nginya nyue cũrũ ũcio hatirĩ na thĩna nĩwe tukanagia na gĩtheri gakorwo ciĩkĩre nĩ ũndũ wa atĩ maũndũ makorwo me mega so niĩ nguga nĩ thengiũ Ngai wamwe amũrathime na arathime platform ya Sky Cable nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũgoka kũgoca na tũkamwambararia Amen. So may God bless you. Amen. May God bless you so much. Thank you. Thank you. Barikio. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ĩni na niĩ njĩtagwo Diana wa Kimani. Diana wa Bishop David Kimani. Tuhunjagia harĩa Dandora Terminus. Ngwenda kwĩra mwĩroreri kiugo gĩkĩ kĩmwe atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraumagara ũgacoka ũkamenya nĩ tha cia Ngai. Nĩ hinya mũnene mũno ũgarimikaga we kũmenyererwo ũkiumagara ũguo no gĩcoka kana gũkĩra ũgabucia icio no tha rathimwo-inĩ Ngai na mũtikanage gũtwĩrorera barikiweni sana na mũririkane mweri 19 nĩ hĩndĩ ndĩrahika
aya nä ndä niä ndä rakinyirie mä aka ya kå hika thikå icio ingä ciothe nä kä å rekaga nä gå cererwo ararä na 17 o wetereire mwathani ndä kana rarä 17 rä u niä ndä ndä rakinyirie 18 thikå ici andå a 18 maigana å nä nguo nä nguo njä kä rä te nyingä aya tiga itherå oire gĩbandĩ ira aya woire gä bandä kä rä last week irona ndiramenya å rä a kä hå thagä no rä u å kwä tania nau na orä ndwambä te kå ingä ra kuo rä u ndä renda gå tuä ka wa kä mani kä bandä wandä kä te å nä we kana wä ndä kä rä te aranjä rire ndä mwandä ke ndå nahenio ä nä å rona baithe nä ngoko hiki å cio ona ndokorwo nä ni bishop wa gå kå nyitithania nä ndakå ria tå rie twä rä tå na mwä rori wa Sky Cable TV Kenya tå kenaga å guo tondå platform ä no ä ihå irwo nä gä keno na nä ihinda ritå rä a kå rä kä rä ria o å guo tå kwambä rä irie mathaa marä a twambä rä nie na inyuä na wakorwo mä tambo-inä ya Sky Cable TV Kenya nawe woya ndagä ka ciaku nä getha wagä korwo å gä komenti onawe itanathoma komenti ciaku nä ngacicokera nä ciucu ndä no cicokere ũtukũ mũthĩ o harĩa ũkwenda cicokerera kana ndĩcithome ndakinya matu-inĩ tongo maya matu-inĩ ngoka kĩroko we rĩu matu-inĩ mau onatindä å kä gwenda nĩ kuo wendaga gå twarwo by fire na gå tirä må ndå wendaga gå thiä atirĩ angä korwo nä njå nä wegitagä ra kä rä tie heho ndetaga o mama na irio Aingĩrĩtie heho. atä wetaga å o mũtumia na irio o irio na mwathani aya mwä rori wa Sky Cable TV å yå etagwo wa magist wa madogs na mä tambo-inä ya Sky Cable TV Kenya na nä agä tå kenagia na nä MC koguo å ngä korwo å kä batara må ndå ta MC ina mũtwe mwega wä na kä ongo kä ega no å gä contact Sky Cable reke magerere reke magerere Sky Cable magerere gũkũ ĩni amagerere gwakwa mũgũnda no ũndũ ũmwe bora mabike thank you sana nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ me mbere itũ niĩ njĩtagwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. God bless you. Bye bye.